Reverend Kefans ndona ni alikete gukinya studio. Reverend Kefans, karibu sana. Thegi muno Farothi. Ini nagenda gukono ringi. Yes. Ndi todo na ndiguhoka no akiulirwo. Ndurira bura. Wewe ngura bura we. No nada. Garoga ini yake ndiye na ikinya. Yes. All right. So karibu sana. Thegi muno. No tuthiite na mbere na gukirora maundu matiganite megi topic iria twambiririe ya tithe. Yes. Na muthenya wa muthi tukiuga ni muthenya wa mwanya muno muno. Tuko tukirora Gisagado muno. Ni chapter ya Maraki 3. Na muthi tukwenda kumisuthiria na njira uriku muno. Nigetha twi hindi ya mutumaga na kwa hanikiri atia. Ita umuthi Farothi gitumwo handu. Ndoginya koko na gitumia gutumwo na he undu rahanika. So munafia tumirwa thia marathire neria marathagira. Marakai. Neria marathagira. Na niki kwa hanikite hindi yo. Na nikio twi ha muthenya umuthi Maraki 3 ri. Niki gitumaga andu mahinge sono Maraki 3. That umuthi andu ingi maruta nginya gicunjĩ gĩa 10 na ndigũkuhitha Farothi maruta gicunjĩ gĩa 10 tandu Maraki 3 tondu nĩ metigagira kurumwo na ndaugire ko rutaga gicunjĩ gĩa 10 nigetha ndugarumwo tiga aca nĩ tũkuona kana yo nĩ dimension njega na tũthire maũndũ ma meho na nikio twĩha Farothi nigetha twanjĩrie ũndũ ũcio na nigetha andu maigure tarauga ri ndoke tuthome Maraki 3 ndoke tuthie ho Ketothio ho Marakai 3 ketothio hau umenye Maraki 3 iroiga ni ndio ketothio ho andu ingi mana githomerwo ngocirio na andu ingi matire mahota gwithomera Maraki 3 yes asa andu ingi matihota nikelo me tuthia direct muharu 10 andu ingi maragia gwithomera magitikira guthomerwo ariko ngocirie koretwo ikimahingia congo yes Maraki 3 muhari wa 10 Farothi runo na Farothi hari urathi Farothi na urathi muhari wa 10 tutire tuthi muhari wa 10 eketwajire Fabi muhari wa 10 eketwaji muhari wa 3 tandu waje 10 iri andu meko kunyita wega okay aya tukebiriri hai 3 yes ndio nataka beti na sentence yuma takari continuation ona no ajigire hathi na thina nabigire Jehova kuga atiriri inyue ni ndimwendete no inyue muragia atiriri utwendete atia yes na Jehova gacoka kamuria atiriri githe Esau ndari muru wa nyina na Jakubu Maraki 3 Maraki 3 okay fine Maraki 3 okay no riri no hau muthenya uria agoka ri yes no ukahota kumwitiria muthenya uria agoka no ukahota kumwitiria tandu muthenya aroka no ukahota kumwitiria ona riria ke ona ni ri no ukahota kwiyumiria kwiyumiria tondu ri hana ta mwaki wa muturi ona kana ta thabundi wa muthambia nguo yes nigi agagikara ta ari muturi wa fedha muturi wa fedha ona mutheria wacio na aketherie ario arawi nake ane agotheri ari arawi aramatheria niki amathambie mathereta mari thahabu kana fedha iria theragio ithirwo ni dikane gaga ka ciothe ka ndotigiwa nganga to dikina kangongori thirwo ni gaga ciothe aya now macoke kurutagira Jehova mahaki mothingu no ngai abakuga ngeindira bakori horo kuruta gicunjĩ gĩa 10 abakori horo thingu ari horo kamba gutherio matana bakuruta indo ciao ri mambe matherio na ri mararerio gutherio haha ri ni arawi to tugire tene tugucuthiriria arawi ri Aisiraeli othe matoragira icunjĩ ciao arawi no arawi makoya gicunjĩ gĩa 10 kiria maretwo the 10th of the 10th tithe of the tithe magatorira athenjeri ngai ru arawi maramukira gicunjĩ gĩa 10 ri ngai ambire kuga nigetha mahote kwamukira na uthingu ri mahote kuruta igongona riri na uthingu ri kana mohothi ona uthingu ri no nginya mbembe matherio koguo the killing Farothi ni kwamba uthingu kwamba kuma ono tanarutira ngai ri ni uthingu koguo amba mario horo wa uthingu mbere ndamete kwari horo ataithi riu ketuthi hau kienda haya hindi yo Jehova negakenio ni mahaki ma Juda na Jerusalem otoria akenagio ni matuko ma tene o miaka-ini iria yathirire tene ko arakenio ni tandu wa ki wothingu
koguo igongona rĩrĩa barothi waruta mũhothi wothe waruta na taithi na no mbĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu tikenagia Ngai tikenagia Ngai arauga atĩrĩ nĩgetha tathoma mũhoro wa kana rĩngĩ hĩndĩ ĩyo Jehova nĩ agakenio nĩ mahaki wa Juda na Jerusalem o ta ũrĩa akenagio nĩmo matukũ ma tene mĩaka-inĩ ĩrĩa yathirire rũga mũhoro wa ithano thio mũhoro wa ithatũ barothi mũhoro wa ithatũ koiga atĩrĩrĩ nĩgũkorwo niĩ ndigarũrũkaga naguo Jehova mũnene wa ita nĩgũkorwo niĩ ndigarũrũkaga na nĩkĩo gĩtũmĩte mũtũrĩre mũtũre mũtarĩ mwainũkio inyuĩ ariũ Jakubu kuma matukũ ma maithe manyu-rĩ mũtũire o mũgarũrũkaga mũgatiga kũrũmia mĩtugo ĩrĩa nduĩte ya kũrũmĩrĩrwo no rĩrĩ Jehova mũnene wa ita ekũmwĩra atĩrĩrĩ njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera no inyuĩ mũragia atĩrĩ tũgũcokerere atĩa anga mũndũ ahota gũtunya ngai indo ciake rĩu hau andũ nĩ moĩ mũno hau nĩ hoĩkaine piũ ati mũndũ toĩ rĩu twanjĩrĩria harĩa hega rĩu anga mũndũ ahota gũtunya ngai indo ciake nĩ kĩũria kĩrorio no inyuĩ nĩ mũndunyaga indo ciakwa ningĩ mũgacoka kũũria atĩrĩ nĩkĩ tũgũtunyĩte nĩ mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩakwa gĩa 10 mũndunyaga ona indo ingĩ iria ndutagĩrwo bũrũri nĩ haru hana twakinya twambe tũcirie atĩrĩrĩ ibuku rĩa Malaki rĩandĩkirwo-rĩ nĩgetha rĩu tũke gũtarĩria ũhoro nĩgetha andũ mamenye ũrĩa kũhana ibuku rĩa Malaki barothi andũ mathomete-rĩ rĩandĩkirwo 430 to 432 BC nĩguo rĩandĩkirwo na hĩndĩ ĩrĩa rĩandĩkirwo-rĩ nĩ mahinda maya Ezra nĩ akorirwo acoka kũrĩa Jerusalem tondũ nĩkĩo marĩ kũrĩa Babyloni magĩcoka Jerusalem magĩoka magĩthomera andũ a Juda magĩthomerwo watho na ũrĩa mabatiĩ kũrũmĩrĩra na makiuga na makĩhĩta thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 10 makiuga nĩ tũhĩta na makiuga toro ũguo twakũhingio twerwo-rĩ tũnyitwo nĩ kĩrumi onio mũgo ũguo twaga kũhingia ũrĩa Ngai ugĩte tũnyitwo nĩ kĩrumi then kuma hau-rĩ gũgĩkinya kahinda makiuga nĩ mekũruta icunjĩ ciao 10 magetha mao ma mbere mĩhothi yao nĩ mekũrehe no gũgĩkinya kahinda barothi ũrĩa maugĩte nĩ megwĩka makĩriganĩrwo especially hĩndĩ ya Nehemia aumire kũrĩa Jerusalem agĩcoka Babyloni rĩngĩ tondũ hĩndĩ ibuku rĩa Malaki kana Malaki atũmagwo-rĩ nĩ hĩndĩ ya Nehemia acokete kũrĩa Babyloni rĩngĩ kahinda karĩa acokire period gĩkĩ-rĩ nĩkĩo mũnabii ũyũ okaga akĩnjia kũratha na hĩndĩ ĩyo nĩ atĩa kwahanĩkĩte nĩgetha tũmenye nĩ atĩa gũthiĩte na mbere-rĩ no nginya tũmenya nĩ atĩa kwahanĩkĩte Nehemia 13 Nehemia 13 hau nĩho ũhoro rĩu ũrĩ koguo ndũngĩthoma ibuku rĩa Malaki ũtambĩte kũmenya ibuku rĩa Nehemia tondũ Malaki mũnabii-rĩ arathaga hĩndĩ ya Nehemia rĩu reke tuone nĩ atĩa gũthiĩte na mbere na haha rĩu nĩ hega rĩu mũndũ ũrathikĩrĩria haha ũguo nĩ wega rĩu wĩigue ũrĩa kwahanĩkĩte na nĩkĩ gĩatũmaga Ngai atete nĩkĩ gĩatũmaga nĩ mũnjiĩte gwathiĩte atĩa na mbere tũnakinya kũrĩ ũhoro wa haha Malaki ici 3:10 reke twambe tuone ibuku rĩa Nehemia ũrĩa maandĩko maugĩte nĩ tondũ nĩ wega mũno Nehemia harĩa thamaki kana akoragwo Nehemia-rĩ kĩra maũndũ ma tene kĩra Ezra ũcio hau rĩu gatagatĩ ka Esther na Ezra-rĩ hamwe Nehemia cigana Nehemia 13 mũhari wa 4 rĩu hau nĩho ũhoro ũrĩ barothi nĩho ũhoro ũrĩ Nehemia 13 mũhari wa 14 Nehemia 13 mũhari wa 4 right na rĩrĩ mbere ya hĩndĩ ĩyo Eliashibu thĩnjĩri Ngai ũrĩa watuĩtwo mũrori wa tũnyũmba twa nyũmba ya Ngai witũ-rĩ tondũ ũrĩa marĩ ũthoni na Tobia nĩguo no nĩ Eliashibu mũthĩnjĩri Ngai marĩ ũthoni nao na Tobia arĩa mothe moe Tobia-rĩ Tobia arĩ thũ in fact nginya hĩndĩ ĩgakorwo rũthingo nginya hĩndĩ ĩrĩa mekaga maũndũ marĩa mothe mareka we arĩ thũ nene mũno so no nĩ magĩa ndũgũ na thũ ya Ngai nĩ amũthondekithĩirie kanyũmba kanene nako nĩko mbere ya hĩndĩ ĩyo kaigagwo mũtu ũrĩa ũrutagwo wa magongona ono bumba
ona indo iria irutagwo wira nacio ona gicunje gya 10 kia ngano na kia ndibei ona kia maguta kiria kiheagwo arawi ona aini nyimbo ona ikaria mirango ni undu woria gwathanitwo ona indo cia magongona ma kuyukio na iguru cia kuheo athinjiri Ngai. Riu tukirikira hafu toni tugucoka hau baruthi ri muthinjiri Ngai uri rugamirire kanithari he rumu iria igagwo taithi na rumu yo handu akuigwo taithi ri okire kinegereto bia kimura komaga guku koguo ri rumu yo ko ndreigu icunjĩ cia 10 ringi he mundu wanayo aikarage kundu kou koguo ona andu mangirehe ri ingĩigwo ku na rumu ne aheana ne ta baruthi we no pastor wa kanitha na he kuri mihothi igagwo no rumu mihothi yo ri no wahe mundu ikarage no ri wa muhe ri ni tho wa nyumba yo Tobia no wane okarumu ga taithi aikarage kundu kou riu niguo thina ne hindi ria Nehemia atari kuo muhothi kuria na igwo ri gukineo mundu ikarage kundu kou riu ni kirona Ngai akiambia kunegena ri aranegenera ifuku ria Malaki aba kunegenera athinjiri Ngai thini wa chapter number 1 na chapter number 2 anegenera athinjiri Ngai tondu already kuna Tobia ikara kundu kuria ri hindi Nehemia acokire ri agikora kundu kuri kigwo mehothi ni icunjĩ cia 10 ri nikuo Tobia ri no me ore bekire okire kiamba kĩingata Tobia karumu ka mehothi ambingatwo na indo ciake ciothe nigetha ria andu atiriri mehothi anyumire hei tondu matingehotire kurehe already kwena Tobia koguo thina wa mbere ni ati kuria mehothi igagwo kwena Tobia aigĩtwo kundu kou na unyite wega ru habaruthi nigetha mundu wothe rathikĩria nyita wega muno na Ngai akĩrĩ kuga atiriri munjiĩte taithi na mukanjia icunjĩ cianyu na mehothi yanyu no baruthi ri tobe tucire atiri taithi tu ni yari mithemba igana taithi yari mithemba itatu taithi yari mithemba itatu na we rathikĩrĩria ri ndukare hau tuyukari gutarĩria ona hare torete baruthi ri neme hena ciuria so ufrai tu gwatiriri Ngai ri ukiwa ati mutu ne munjiete taithi cianyu na offering cianyu matiarehaga tondu riri hena mundu wigitwo nyumba ya mehothi na uria mugite ni muthinjiri Ngai ucio afatie kumukira taithi kuma kuri arawi nao andu a Juda ri mature taithi arawi no gutigwo kwahanikaga na tukiuga Ngai akirihoro wa taithi haha ri under the law ri he taithi before the law na taithi under the law taithi under the law ri egana ito maita matatu tukiuga hena Levitical tithe o sacred tithe thini of kuria Numbers 18 muharu wa 21 nginya 24 hena Levitical tithe ino ni taithi iria yari ya athinjiri tondu andu amari arawi matiari na migunda makinya bũrũri wa Kanani arawi matiagairwo migunda na tondu matiari na migunda ri Ngai akiuga atiri icunjĩ cianyu cia 10 ri ciatwarwo ri iriagwo ni arawi koguo iretagwo Levitical tithe ni wandikitwo hau arafu tithe tukiuga hena gitumitaga festive tithe ri ethini wa Deuteronomy 14 muharu wa 22 nginya 27 Deuteronomy 14 muharu wa 22 nginya 27 eno baruthi ri nie na mutumia kona ciana o rita rimwe mwaka ni twathiaga na taithi citu tito twarere muthinjiri Ngai tukare hamwe kure kanitha iri iyo yetagwo festive mugathie mukarianira muri othe ta family ko iyo yari ya kurianirwo ni gicunjĩ gĩa 10 no kiari gĩa kurianirwo ni Deuteronomy 14 22 nginya 27 hene getietagwo tithe for the poor iria tirigia andu atumia ndigwa andu ra materehota riu nayo yarutagwo o rita rimwe after miaka 3 iyo tio mwaka ni after 3 years mwarutaga atumia ndigwa ria mekundu kou andu ria matari kindu magateithio na icunjĩ cia 10 na ngociria hau no wekaga ni guklarify tondu kiuria kiu ni kiuririo muno yes tondu kuri andu moigaga ati baruthi handu ha kuruta taithi ingithie ndeithia andu aria matehotete ri ithe to taithi ndaruta ni twakiona thini wa Deuteronomy 14 na no gothio thome kana wandike 28 na 29 gucokeria mathini 14 28 nginya 29 nio Deuteronomy 14 28 29 after miaka 3 no go baruthi ni after miaka igana 3 koguo tio mweri asa aneno ngine ya mwori ino ni ya mwori hindi ru indo ciaku wina cio ino ya Levitical yango toria muthinjiri Ngai na ndirauga huthira Levite ando hena muthinjiri Ngai na Levite Murawi na muthinjiri Ngai tugire atiri na niwega mundu wothe nyite ha tunyitanire mundu wothe tuweka ndi Murang'a baruthi na ringi nyumba ya Ngai iguku tauni matiathiaga kuu nyumba-ini ya Ngai asa aria matoraga na hathini wa Marakaimero atiriri rehei teithi cianyu thini wa storehouse na ukiuria baruthi ni honde ututhemera mandiko ri ni amatoraga teithi thini wa storehouse that's a question tathoma thini of kuria Nehemia 10 muharu wa 37 hau turi hau muharu wa 37 Nehemia 10 yes muharu wa 37 37 ni kuiga atiriri ringi turehage kimere gitu kia mbere
ona indo cia magongona maitũ ma kũiyũkio na igũrũ ona maciaro ma mĩthemba yothe ya mĩtĩ na ndibei ona maguta harĩ athĩnjĩri Ngai tũigwo tũnyũmba-inĩ twa nyũmba ya Ngai witũ Dina mbere ona turutage gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa irio cia mĩgũnda itũ gĩa kũheagwo Alawii nĩũndũ wa Alawii acio nĩo maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa ũrĩmi witũ wa matũũra-inĩ maitũ mothe. Rĩu hau hangĩ nĩho ũrathoma nĩho hatarĩria na rĩrĩ rĩrĩa Alawii mekuoya icunjĩ icio cia 10 hatirĩ hingo hatarĩkoragwo he mũthĩnjĩri Ngai. Koguo nĩ amaroe icunjĩ cia 10 nĩ Alawii mũrũ wa Harũni wĩ hamwe na Alawii acio ningĩ Alawii matwaraga gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 10 kĩa indo icio ciothe magakĩige nyũmba ya Ngai witũ tũnyũmba-inĩ tũu thĩinĩ nĩ harũ. Koguo nĩ amaratwara taithi nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ Alawii. Inyuĩ mũranengera Alawii taithi, Alawii magatwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Na neho tũcũthĩrio maraki ithatũ rĩ korwo rĩtĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte mwage kũrĩa icunjĩ cia nyũmba-inĩ ya Ngai na tuona rĩrĩ andũ a Juda rĩ maneaga Alawii magatwara nyũmba-inĩ ya Ngai nĩho twenda gũcũthĩria. Haya rĩu kĩũria nĩ habarũthi tuona taithi nĩ mĩthemba igana nĩ ithatũ na ngĩeruga atĩrĩ aiyĩtwo kĩ icunjĩ cia 10 na mĩhothi offerings. Rĩu thĩna nĩ ũbarũthi offering tio ici tũrutaga iria gwetwo haha aca offering irakĩra sfa ta magetha kana ta rĩu nĩ kwena mĩhothi thĩinĩ wa Biblia nĩ kwena tithe na nĩ kwena offerings na offering iria ciarutagwo kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo under the law ciarĩ offerings mĩthemba ĩtano mĩthemba igana ĩtano. Actually offering iria tũrutaga ticio ciragwetwo haha aca. In fact offering iria ciarutagwo rĩ ya mbere yarĩ burnt offering thĩinĩ wa kũrĩa maũndũ ma Alawii ĩmwe etagwo burnt offering. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii igĩrĩ rĩ nĩ haina getagwo fellowship offering yarĩ ho marutaga. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii icio ithatũ rĩ harĩ na ĩngĩ yetagwo in fact tũgũ yake yetagwo fellowship offering kana grain offering no ya gatatũ yetagwo peace offering. Ya kana rĩ yetagwo sin offering. Ya gatano yetagwo trespass offering. So Ngai akĩrĩ horo mĩhothi aregi horo mĩhothi ĩno mĩthemba ĩtano yandĩkĩtwo handũ harĩa. So koguo nĩga tũkĩamboka gũtaũra ũhoro wa mbeca ici tũruta mĩhothi twambe tũmenye haha hakĩario rĩ haregi horo wa kĩ meragwo taithi icio mĩthemba ĩtatũ na offering ici mĩthemba ĩtano maraiya Ngai. Ũguo nĩguo Ngai ameraga. Thoma maũndũ ma Alawii kuma 1 nginya 7 gũtarĩrio mĩhothi ĩyo yothe mĩthemba ĩtano. So nĩ mahinda ma tũgĩ-translate tũgoka na maũndũ maingĩ mũno no rĩu tũkĩamba gũcũthia ũrĩa meragwo maragerio ũguo. Bũrũri tũcoke rĩu harĩa maũndũ ma Alawii rĩu nĩho rĩu tũrĩ rĩu njokere na thutha ũthĩ ũhoro ũrĩa twĩ naguo rĩ andũ nĩmekũmenya na gũtigĩrwo kĩruta ũrĩa thikũ ici andũ magerithi kũ-misinterpret maũndũ maingĩ gakoraga mũndũ arathoma Bible kũringana na ũrĩa we arenda. Rĩu mũhoro wa kenda nĩho rĩu tũrĩ. Koguo nĩ tuona taithi rĩ Ngai akĩra wa taithi na ĩkĩretwo in tithes in plural form tondũ nĩ mĩthemba ĩtatũ and offerings tondũ ciarĩ mĩthemba ĩtano. Rĩu mũhoro wa kenda kuga atĩrĩ mũrĩ ageke na kĩrumi no koguo marĩrwo nĩ ageke nĩkĩ tondũ nĩ magĩte kũruta taithi ciao na offering iria na don't forget barũthi atĩ offering iria ciothe iragwetwo harĩa rĩ ciothe ciarũgamagĩra Kristo ciothe kana nĩ burnt offering kana nĩ peace offering kana nĩ fellowship offering kana nĩ sin offering kana nĩ trespass offering ciothe ithano ciarũgamagĩra ũrĩa Kristo agoka rutwo igongona. Koguo already maga kũruta rĩ tondũ nĩ tene na nĩkĩo ngĩthoma thĩinĩ wa Malaki 1 Ngai nĩanegenaga kuga atĩrĩrĩ mũrandutĩra iria ndumumu na koguo kana iria irathua koguo kũruta icio irathua rĩ na ũmenye kagondu kau karagomagĩra Kristo rĩ ũrĩ gũkaruta tarĩ kagondu rĩ ũrathũkia injiri ũrathũkia injiri ya mũtharaba na ũthũkĩtie injiri ya mũtharaba barũthi rĩ we mũrume kĩrĩa kĩngĩ ũkũra kuma kĩrumi-inĩ nĩkĩ nĩ injiri ya mũtharaba. Na ririkana mũgire atĩrĩrĩ atĩ twaga gũkũrutĩra rĩ tũgekwo nĩ kĩrumi onĩyo meyohete na kĩrumi na nĩngũkuonia na nĩ wega mũndũ wothe athikĩrĩria andĩka Nehemia 10:27 mugĩte twaga gũkũrutĩra na gwathĩkĩra watho rĩ tũrumwo na thaa ici matiraruta koguo nĩkĩo marumagwo. Haya rĩu thoma maũndũ ma Alawii
Maraki ohara Maraki hau nä magå thiä gå thoma yes Maraki ithatu mweri wa kenda å kå iga atä rä rä atä kenda 9 må rä agä mukagwatwo nä kä rå mi tondå inyuä a rå rä rä rå rå inyuothe nä inyuä må ndå nyaga indo ciakwa no igwe Ngai arauga magekwo nä kä nä kå må tuna tairi icio ciothe na kä rå mi tågacoka tuga atä rä rä o enyewe nä meohete makauga twaga kå ruta rä tå rumwo then twona atä rä rä ici mararuta rä iragomaira Kristo no ngä gå kora kä rå mi nä baråthi na no Kristo ona ti magongona nä Kristo koguo nä kä o marerwo nä kä nä arume nä tandå maå ndå macio mothe rä u ningä Ngai agäcoka kä aria kamera atä rä u haha nä hohoro rä he mundu noria kiuria oria tiriri kwatukira namba yako ya 20382 can I tithe any loan from the bank? Haya farodhi nituguka haha tuga atiriri hena icio nyingi ikoragwo ho ukoretiri ni bati guteithi roni haya na tukuga atiriri tuteithaga ki income gross income tithe na income. That's a question. Na income yaku ukiandika tukaga business ri roni umekiraga ha roni wekiraga ha nigetha tumenye kana tithing roni ni ubati gutaithi. That's one thing. Then dina kiuria kimwe ndakuwa roni tha isfarothi ri nduga ndakuwa roni maybe ta 10,000 haya na nditinagio ringi ndimwandike nditinagio mucara-ini wakwa ringi ndihagwo 5,000 nditinagio mucara-ini wakwa haria o mweri ri mbeca iratinio kuma mucara-ini kuri haronie na musara uri ari ndi nderutira taithi ijuge ni 5,000 ndiraruta taithi na runi ru ndatinio hau handu haria aikonda rutire taithi roni-ini ri ongirekagwo roni thini wa musara sindi na mugoria thiriri ngare haroni ruru na musara wakwa ni ndirarutira taithi kugiko ngare ha musara wakwa na roni ri na ndirarutira taithi ri kona ni already hare ni gukaba taithi yakwa roni-ini no rutugaga atiriri aikonde na roni muthenya umuthe kwi andu megwithika kuruta roni taithi ungigwithika ruta tondu no menya dikani ramenya kuri andu mafrustrated to ni maroni muno kireke gituma mundu arute tondu maroni maingi mo wega andu menya kuri matamakuru dikani ta no ni tuga atiri faruthi ni hogoka ni juga no wega aikono wa roni utanaruta wira ucio waku kwambiriria ri nducarie kindu atoginye korwo gitaithi wira mwathani mbeca ici wanongera ri ndamba gutwara gicunje giki korwe mwathani ni tando wiro ndiraruta no ikoni owi ndurutaga taithi thiini wa hari uratinirio ri especially mundu tari na salary. That's a point ekatiriri ogore igwitheka ri ruta taithio okay ni ugwati mundu aroni othi ugaruri aruothe ari go gucokia ki kumeka undu ungiangire roni ruta wega wega na ni njuga wega muno wira ucio tanambiririe ndwege cunjo dedicate wira ucio kuri Ngai. It's very important. Yes oya una have that to ne andu ingi muno muthi matahitwo matige kurona mekire na roni ni ona ngikionete andu ingi muno ore roni na ni turugire wega muno kagoro ke wanjoga kanyumba nyumba yo gataho ona ngari ukagora na kiria gatita nginya ndwanthire kigogona-ini ngari yo wikwa ati thao ni aroni mirutire kindu kigogona-ini kia Ngai irathimo no cio thii na mbere wega. Yes tuthie mwaru ikomi riu Jehova munene wa ite kuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 ruhane ho muno riu wothe muita ikumbiri yakwa no kiuri ni riri faruthi ni amaratora gicunje gia 10 ikumbini ria Ngai tuona riri ni arawi maraneo no ni andu Israeli koguo andu Israeli manegera arawi ri na arawi magatwara koguo arawi mafati kwa andu Israeli atiriri heita ithi nao nigetha matware kundu kuria koguo aria mafati kwamba gukirwo haha mbere no ni arawi moraga kurehe niki na arawi mugi atiriri asa tutinetwo na Israeli koguo Israeli manegera arawi matware no nakirora toro no muthenjeri Ngai aige ku na kuri ira igwo ri ni kuigite Tobia koguo twambiriri iguru nigetha muhothi ugicunje giko mikirehwo ri muthenjeri Ngai uria wikoretwo Elisheba ri aigate Tobia tando Tobia the historia ri niwe wika nyumba-ini ka icunje 10 ni ambingatwo aingatwo ri na warawi ri makoreru andu a Israeli mamerere hei icunje cianyu na nigetha matware ko andu a mbere aria mambaga kurungwo ona Nehemia oka ambire kurunga muthenjeri Ngai tando no ambite kuhitia ni kwamba kuingiria kindu tabati kuingiria hekaru-ini
tutareke tumenye atiriri kuringana na umuthi Tobia ucio no Mthĩnjĩri Ngai nĩ tũrakĩmũmenya Alawii aya nĩa Aisiraeli nĩ twamamenya rĩu reke tũbĩtũke harũ tũkeruma mahinda maya tũrĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ kwĩna andũ arĩa Ngai amũrĩte Ngai nĩ amũrĩte atungatĩri nĩgetha mahunjĩrie andũ kabisa na andũ acio mamũrĩtwo rĩ kwĩna Aisiraeli nĩ ithuĩ mũthenya ũmũthĩ no nĩ wega kĩrĩa gĩtũma njari ha bũrũri-inĩ atĩrĩrĩ kwĩna tofauti ya taithi gũtanoka watho na taithi andatherũ haha tũraria rĩ nĩ taithi rungu rwa watho na ithuĩ tũtibatiĩ kũruta taithi ta twĩ rungu rwa watho so before Christ tũbatiĩ kũruta taithi rĩ tũheo mũtaratara kũruta taithi ũrĩa Ibrahimu arutire harĩa twambĩrĩirie tondũ ndarutaga rĩ na cioho ici tũratarĩrio haha we ndarutaga ndakarũmwo arutaga ta ũnemenya nĩ mũrathime koguo mũndũ wothe athikene nĩ thia kanitha-inĩ na wĩna mũhunjia waku ũrĩa ũkũrĩithagia kiugo tondũ ũbatiĩ kũruta taithi waku kũrĩa ũreheagwo kiugo kũrĩa ũkũragio ĩyo nĩyo nyũmba yaku kũu nĩguo ũbatiĩ gũkora mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa kũndũ kũrĩa tondũ ũmũthĩ rĩ gũtirĩ Alawii kirikanio kĩrĩa gũtirĩ Alawii by the way no pastors nĩ reverends na bishops rĩu icio nĩcio title tondũ ithuothe rĩ tũrĩ athĩnjĩri Ngai no rĩu rĩ nĩ kũrĩ authority iria cigĩtwo kanitha-inĩ nĩ pastor nĩ bishop nĩo mekuo no mũthĩ gũtirĩ Mũlawii tondũ ũgĩthiĩ uge atĩ niĩ ndĩ Mũlawii aca Tobia rĩ Tobia nĩ mũndũ marĩa Ngai aregete ũkamaingĩria nyũmba-inĩ ya Ngai nona no wĩingĩrĩtie nĩ athĩnjĩri Ngai koguo arĩa mamũrĩirwo kũmenya kĩgongona no nĩ pastors na reverend ũmũthĩ gũkĩ andũ pastors maingĩrĩtie mũndũ mũru kĩgongona-inĩ nĩ marenda mareherwo mĩhothi no kwĩna Tobia kwĩna mĩtugo ingĩrĩte kĩgongona-inĩ kwĩna mĩthiri ingĩrĩte kĩgongona-inĩ acio nĩo tũreta Tobia Nehemia ũkambire kũingata Tobia koguo ũbatiĩ kwamba kũingatwo Tobia so koguo bũrũri tũke haha ũrutaga taithi nĩkĩ ũrutaga taithi nĩgetha ndũkarumwo kana ũrutaga taithi tondũ wĩ mũrathime marerwo ũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai na muorehe rĩu noguo rĩrĩ mwega rĩ nĩ kwĩna ũndũ ta cokera rĩngĩ mũhari 10 Rigathirene Jehova mũnene wa ite kuga atĩrĩ nĩ kaba mũrehage mũhothi ũcio wa gĩcunjĩ gĩa 10 wothe mũite ikũmbĩ rĩakwa nĩguo nyũmba yakwa ĩgĩe irio na mũndorie ũguo mũno mũndorie ũguo muone ũrĩa onaniĩ ngwĩka Faruthi ũngĩruta tithe na revelation nĩ kwĩna irathimo ũrute na ũguo wake nyambe menye Kristo nabe ndogame na uthigu ndoke ndute no guru ate ndi mũrathime ndokarute na mentality ate riu tonda ruta nĩ kũrĩ na irathimo ciũkaga waruta taithi no kwenda makona mentality ati riu ndaruta haha ndigũkorwo nĩ thĩna ũrĩkũ ndaruta haha mbeca nĩ ndona ũngĩruta na mentality ti ati nĩgetha ũrathimwo ruta wĩ mũrathime nĩ gũka kĩrathimo no ruta tandũ wĩ mũrathime tandũ ruta taithi nĩkĩ warĩ ho mũcara waku ũkaruta koguo ũronania atĩa nĩ ndaheo nĩ ndarathimwo nĩkĩo ndĩraruta no yo heane so waruta no guorio no ndukaruta na guoya ndukagwe Faruthi tanake ngwire muthenya ũmũthĩ tũrathimagwo nĩkĩ nĩ tandũ wĩra wa Kristo mũtharabaini koguo ũrĩ nĩ tandũ wĩra wa Kristo tũrĩ arathime koguo ũgĩthiĩ kũruta rĩ ruta ũkĩmenyaga Kristo ũrĩa gwĩkĩire kiu wĩna kĩo nĩ Kristo kũhete mbeca icio nĩ Kristo kũhete ngari ĩyo nĩ Kristo kũhete mbeca iria cioka rĩ ruta no guorio rĩu waruta no guorio rĩ nĩ harĩ na kĩrathimo waruta ũmenyete nĩ harĩ na kĩrathimo no tiko wagorwo atĩ nĩ ũgũkua we nĩ wega atĩ hai Faruthi eke ngĩrĩkĩrĩrio mũthĩ ngwĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũkareke tũpiki nĩ mũthenya wa Saturday ngĩheana irathimo 14 cioneka gwa taithi wĩrĩrwo gata irathimo cioneka gwa taithi no Faruthi njuge atĩrĩrĩ after Jesũ kũriũka rĩ na nĩ ndaugire rĩ hatirĩ handũ tũrona Paulo akĩrutana atĩrĩ taithi kanitha wa kĩambĩrĩria tũrona ũkĩgweta taithi tondũ andũ aya nĩ makĩrĩte level ya 10% nĩ makĩrĩte na nĩkĩo mendagia nginya mĩgũnda makaruta 100% aya nĩ andũ maramenya Ngai no tondũ mũndũ wothe menyete Kristo ndaboca gũkũruta 10% ona no rute 15 ona rute 20 kũringana na ũrĩa ũĩ mwathani waku na revelation yaku na njũrie atĩrĩ Faruthi mũndũ wa mbere kũruta taithi Ibrahimu rĩ no amũrire rute 10 gũtirĩ koguo ũguo ũrĩa arĩ naguo rĩ arĩ na wa 10 na Ibrahimu rĩ arĩ mũrata wa Ngai ithuĩ twĩ ciana cia Ngai na iko mũrata wa Ngai araruta 10% rĩ mwana wa Ngai aya ene kũrĩ tofauti ya mũrata wa mwana
mwana no wa ungo muci uri murata yedi riu Frothi nie ndi murata waku no ndiciaritwo kwanyu no kwi mundu uciaritwo kwanyu ni mwana kundu kuriku riu Ibrahim ari friend of God tondu akinyite level ya son. In fact andu aria mari rungu rwa watho metagwo servants no ithuĩ twĩ rungu rwa new covenant we are sons. Na iko aria na nikio andu aria mari servant ni mabasa kuruta 10%. Ithuĩ sons tutibati kung'ang'ana na 10. In fact iko he undu gutabati kung'ang'ana kanitha-ini ni oro icunji na ti 10 ni nginya 12 ni nginya 40 okinyetie revelation ya Ngai hari okinyetie hau niho bati kuruta. Okay, wow. Toithirania November. Yes. Turaingira December. Guo kandi tugacemania December. Na riu tugicemania December ri tukarikia topic ino ya taithi. Yes. Gwiciria tuingire maundu ma December. Geci tuthie na mbere na makanitha no ndirona ni megukorererwo ni December. Tutigukorwo twamakava mothe. You see after kurora kalenda yakwa. After umuthi ri nikuga tugacemania haha Saturday igakorwo ya riri misi igakorwo ya mweri cigana tuone haha tumenye machine yakwa yake ni tondu ndireciria after kurikia Saturday the other coming Saturday thiko ihana uko ithiangu fact igakorwo ya tariki 5 next wow. So meaning tariki 5 ni kuge iwe ngako ya 12 so 12 no twambiririe maundu ma Christmas ko ina tukajigoro wa Christmas nigetha tugikaveo na 19 26 ikaigirio na tukionana. In fact, we only have 2 Saturdays. I will cover Christmas. That's it. Yeah, tulikia horosho. Kwisha. Tukigira January day, tucoka kwi makanitha tulikia. Eni. Tuhoe. Tuhoe. Nitugutia mwathani tandu agutwenda, tandu aguturumbuia, tandu agutuhe gurio. No tutie muthamaki gukumenya makiria na muthamaki ginya ukurutira kure turi kurutagira tandu ni twakumenya makiria we wiyo nwega mwathani tandu tuna ugurio wa wira wakwa mutharaba andu ni arathimete no makumenyete arathima nyumba ciao mawira mao makiumagara mwathani mahotanire meke maundu mamaigania gutire mirimo ingi mathutha gutire mahinya magoma mangi mathutha gutire mahoro moru mangi mathutha ndaria kaba umamenyere muthamaki no magitire no mambararie thiini wa Ritwa Jesu Kristo hoya na twitikia. Amen. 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 Mundu gidagu gucerera kuria kanitha-ini kana gugukinyira na ndije ne ndu muno makoretwo magitwetha na matitukinyiraga tariu he mutumia ndireragwo ndira ne my friend we UK akoretwo agitucaria arahurukirio agitucaragia riu ndiramaka muno ndiraigua tha tondu ni njui ni ucaragio ne ndu ingi ma witness no njuge ko ne ndu ingi muno manjite matihota gukunyita na tondu ni twanaikirania na thiko nini ai no gukunyita is a process tondu ucaragio ne ndu ingi Frothi ngirikia njugire tharigi hana namba ndia makirio muno ni mutumia umwe aratwethaga tondu handu haria tori kurathima haria hakiria riu atwethaga ati turathime wira wake urathi na mbere akiamba kirugamia mafundi riu amarugamia muthenya mbere wake na ndaranyita ambire mabembe komera mabembe so 0726511782 0726511782 wahora thimu akunyita nyathikira message taro thimu no ya kunyita na ritukoraniria ndandora phase 2 stage ya junction ya cinema ndi mwendete muri arathime rutira Ngai to muri arathime.